Nĩ twacokereria mwiroreri na twacokereria mwena ũyũ ũngĩ wa studio nigetha tũrĩke thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Ndurumeni. Ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ndereti ĩgiĩ ũnyui wa njohi, njĩkĩrĩre mũkana kana njohi thumu kana njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Gũkũ thĩinĩ wa studio tũrĩ na mũmbunge wa Mwea ũĩkaine ta Maingĩ na egũkũ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa kũrĩa mwena wa Embu namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ njohi thumu irathiĩ na mbere na kuongerereka, na koguo no tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria cia hihi bara ĩno ĩkinyĩte hana nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo nigetha ĩkorwo ĩkĩgĩa na kĩguni. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Asante Gathoni nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kwa Inooro na correction gwitũ ti Embu, gwitũ nĩ Kirinyaga, Mwea constituency ĩkoragwo ĩ Kirinyaga. Na no nyende gũkeithia andũ ma Mwea na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeva rĩrĩa tũna andũ maitũ marakua na makuĩte andũ kuma o 13 na angĩ makora maitho nĩ ũndũ wa njovi ndũgũgi, nĩ ũndũ wa njovi ngananie. Nĩ mũthenya wa kĩeva mũno na tũna kĩeva. No ona kũrĩ ũguo tũkĩrokwo no tũreyũmĩrĩria na ngera andũ ma Mwea twĩyũmĩrĩrie. Na mheshimiwa tondũ wĩ kũu mwena wa Mwea wĩ kũu matũra-inĩ, hihi riboti ici citanakinya kwĩyumĩria atĩ kũrĩ na andũ mekũra maitho, kũrĩ na andũ megũkua nĩ ũndũ wa njohi ici, tũcorere mbica ya thĩna ũyũ thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Mwea ĩkinyĩte ha? Thĩna ũyũ nĩ ũkoretwo ũkuo ona nĩgetha andũ makorwo makĩũra maitho kũu maranyuaga mbaya ĩyo maranyuaga. Mwene mbaya ĩyo atũrĩte arugĩte njovi ĩyo na ena macira 16 igoti-inĩ rĩa Barico. Koguo nĩ anyitagwo agatwarwo igoti-inĩ agacoka akarekererio. Rĩu nĩ thĩna ũkoretwo ũkuo tondũ andũ arĩa marendia njovi ngananie kana njovi citenjĩtĩkĩrie gũtirĩ kũndũ atĩ marauma ta Uganda magoka kwendia. Nĩ andũ marakorwo mene ithuĩ tũikaraga namo tuturaga namo nĩ tũmoĩ na watho ũkuo, civu ekuo, assistant chief ekuo, thigari cikuo, andũ mothe mekuo, andũ ma kanitha mekuo, ithuĩ tũguo tũta leaders na nginya magoti mekuo. Koguo ũyũ ti cira mũgeni, ũyũ ti ũndũ mũgeni, nĩ ũndũ tũrĩte kuo. Kwanza atĩ itũra rĩu kũu ĩyo nĩ mbaya ĩkoretwo ĩkuo. Na bara ĩno ĩratongorio makĩria nĩ mũnini wa president na nĩ akoretwo akĩruta ndũmĩrĩri na agacemania na ikundi itiganĩte. Hihi mwatũka wĩha nĩkĩ kĩratũma tũtikambĩrĩrie kuona maciaro nĩ gũthũka kũrahana ta kũrathũka makĩria? Bara ĩno nĩ itũ ithuothe, nginya ona inyuĩ andũ ma media nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩjoin in this fight. Bara ĩno ĩna mũnyui wa njovi, ĩna mũndũ ũrĩa arendia njovi, ĩna mũndũ ũrĩa arathondeka njovi, ĩna andũ metagwo KEBS, arĩa maroraga nĩgetha magekĩra mũbũri wao, ĩna andũ ma KRA, ĩna abunjia, ĩna athomi, ĩna andũ mothe. Na no njuge ĩno ti bara ya mũndũ ũmwe. Deputy President kana mũtumia wa Deputy President ndangĩvota kũnina njovi wiki. No nginya tũnyitanĩre na all the stakeholders nĩgetha tuge nĩ tũkũnina njovi. Maita maingĩ rĩrĩa gwakorwo na bara ici kana riboti ici cia yumĩria na macibu nĩmo maheirwo wĩigĩrĩrĩki ũcio gũtigĩrĩra matũra-inĩ mao harĩa thĩ biũ njohi ici nĩ ciahuka. No ũcoka ũgakora mũndũ ũrĩa ũrendia njohi icio ena icoka nene mũno gũkĩra cia cibu, ena mbeca, ena connection. Hihi tũgũteithania atĩa nĩgetha tũrũge ngero ĩyo? Ũrĩa ndĩrona tũngĩteithania nĩgetha tũrũge ngero ĩno nĩ watho ũrũmĩrĩrwo, tondũ mawatho mekuo. Ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ gũtĩ na mawatho. Mawatho mekuo nĩ kũrũmĩrĩrwo matararũmĩrĩrwo. Tuge ithuothe tũnyitanĩre nĩgetha tũrĩkie njovi ĩno. Kana tũkorwo kana thirikari nayo, tondũ wĩra wa thirikari nĩ wa kũgitĩra citizens arĩa citizens mayo. Tuge thirikari ĩkorwo na agency ta ĩrĩa ĩkoragwo US ĩrĩa ĩtagwo Drug Elimination Agency. Tũkorwo na agency ĩno nĩ kikosi gĩkorwo kĩna powers ya arrest na prosecute maũndũ mothe ma drugs na njovi ici ngananie. Manyita mũndũ makathi makamũcirithia na makamũsentence. Ũguo nĩguo niĩ ndĩrona tũngĩka atĩ tũngĩteithania. Tondũ tuga atĩ rĩu tũgũtigĩra ũrũi wa njovi kĩrĩa borithi kana tũmĩtigĩre cibu kana tũmĩtigĩre magoti nĩ gukoretwo kubuana ũguo na njovi ĩno
no kuthii rathi na mbere ikiuraga andu meitu ukona gucenjia racenjia na kuna ukoroku muingi muno wandu ale marendia njovi ici marenda mbeca cia naivenya ni urona riu tariu oko ni kwendia njovi no kwendia nduri wigwa kundu njovi ikombithanagio ta mutu nduri no uthie kioski-ini ukombithio mutu wa kuruga ngima na njuge njovi ti ucuru no itikombithanagio koguo ni cash kimbaki ukathie ukaveo gikombe giaku kana ukaveo mucuba waku ugekati ukaruta mbeca na andu ni matuikire very greedy mena ukoroku utari woneka marenda mbeca na gicunje kia iguru muno riu ukoroku ucio na corruption iria ikuo itingituma tunine njovi uria tungienda kumenina ni thenya no wagweta wauga tari mwene kirabu kiu kira andu maranyuire njohi Thumu ena mashira maingi ni kuga ruhonge rwa igoti ni ruragwithia bara eno ruhonge rwa igoti rugwithitie the whole of this country na to njovi-ini na ni igire muthenya ungi president akiuga judiciary ni ireka ati ni iramugwithia oko ni urenda kumenya judiciary iragwithia andu atia ukakirinyaga thigoti-ini ritagwo Variso niguo kuona uria judiciary iragwithia andu nima ruhonge rwa igoti ni ruratugwithia tondu riria twathondeka magoti kiria mawatho tu bungiri ucoke borithi nacio ni cianyita nginya civil ni cianyita criminals mama twara igoti-ini na mundu ucio aeka ati arekererio wona ati ni afainwo 2,000 athia korage andu mangi tweka atia ndona nginya community igoti ni rani na nginya community iria kuo marikara ni riratugwithia wewe ta mutongoria kuria mwena wa Mwea ni maundu mariku koretwo gitwarithia na mbere ma kugeria guthara imwana ici nigetha citigakore mutego-ini ucio wa njohi Thumu kana dawa cia kulevya riu tondu mundu no nginya ambiririe varia riri nie ndi ta MP wa Mwea nyambiririe na mathukuru ma secondary schools vau nivo ndirenda kwambiriria na nivo nyambiririe ndi program director unlimited with Honorable Mary Maingi program ino ndina team kuma DCI ndina team kuma na kada ndina DCI na kada Ministry of Education na ni riu na timu ya mwena wakwa ina nginya counselors ndirathie to every school ngiaragiria ciana icio ngicionagia uru wa kunywa drugs na uru wa kunywa njovi ngananie na ngamera njovi ti ucuru na drugs ni kindu kimwe gitagirirwo ni gukorwo kivakuvi na mwana muthenya ona umwe ngathi ngimaragiria ngimonagithia uria ari uru kunywa drugs uria ari uru kunywa njovi na ndirona uboro ucio ni urathio wega hihi mheshimiwa mundu nayo eyurie niki kiratuma wambiririe kuria cukuru-ini cia secondary njugire no nginya wambiririe vandu na ndirambiriria secondary schools tondu ndirenda kunyita ciana ici citinatuika addicted niketha to save generation yana vau rucio nikio ndirambiriria na vau kuria ngiriu ni manyuire ni matuikire addicted riu kumarutana kuu niguo kuoya mathaa maingi gukira ciana ici na ndirenda gu save ciana ici niketha ithome niketha tugakorwo na rucio rungi na mugikoyo ugaga ruru rutenjau ni kuvuka ruvukaga riu ndirenda kuthara ciana ici na ni njui deputy president na mutumia wake the second lady ni araruta wira munene muno wa kurwa na njovi ici ivango na tondu ndathie macukuru-ini arathie guku kungiri na ndiruga reke na ninyambiririe thukuru-ini na orovau na mware me mungetho ri ndiramaruta mungetho tondu andu maingi ni mathire nginya magikinya form 4 ndina TVET ye kuu itagwo Mwea TVET ngingira office irari na ciana 45 riu ndiraruta ciana mungetho o mwana una certificate o mwana aretikira kuthoma ngamutwara TVET iyo akathia akarutwo course yake kana ni hair dressing kana ni plumbing kana ni welding kana ni agribusiness tuna courses ciothe na tuna facility riu ndiramaruta kuu ngamave bursary ngamera ni ngumarivira fees na bursary magatuika trained aria angi namo ngama engage na sports ni ngoretwo ngiburithia muvira kuma world level ndimarutite mashinani world level na ciumigire thiru ndari na super cup Mwea constituency super cup iyo ni erari constituency finals ukona throughout the year ciana ni engaged either me thukuru me TVET aria angi marabura muvira aria angi ndiramariria me secondary school niketha nyonekana ciana citu no tucicokaniririe
tukoro tutena ciana ciranyua njovi kithemba kiria ndirona makinyua njovi nginya makanyuaga civango aria angi makinyuaga drugs no voro cio ndirona ni ureka ati ni ura reduce kiria intake ya njovi civango na umwe wa maundu maria makoretwo makigwetwo maraguciriria makiria andu ethi thiini wa kwiananga na njohi ici na ndawa ni kwaga mieke ya mawira na angi magakorwo matire na kothi ingimateithia kwikira undu ni watariria ati Mwea kwina cukuru wamekorire na ciana 45 45 na kwina imwana cihurite mungetho niki kiratuma gukorwo na uritu ucio wa ciana ici kuingira cukuru kugia na kothi ingimateithiriria nigetha hakiri ciao cikorwo na maundu mangi mabata mareciria ndagika no gutina uritu tondu riu ndina ciana over 200 in 1 year ni ndiraciariria na ni ndimuthi kanitha muno ndathie kanitha ni ndiranirira nguga cithie tiveti na aciari aria mekou makamenya no marete ciana na ni ngucive basari riu ndirathie okuria ndathie ni ndamera moke tiveti ni ketha tumatrain gute ndigwiciria kuna uritu ndagika ino ni mokite over 200 kuma ciana 45 kithe kuona icio ni ciana nyingi na cross sponsors jaririe taru ndaveirwo scholarship ciana 25 nyandu metagwo KCB Foundation yona riu ndirathire ndaciruta mungetho 25 ni fully sponsored na after that ni njui no megukirorwo ni vengi na mwena wa maroni niketha mavote gwika ati kwambiriria mawira mao matuike nginya employers na andu matete mwivoko riu mena mwivoko maranidio kwaririo na kuonio njira kugaidwo ni wauga urathie macukuru-ini nigetha uthare ciana ici citanaingira njohi-ini no ni ma ni kuri na aria manyuite na ni murimu maundu ma kumenyera njohi ni murimu acia no meguteithia atia tukumerorera makiurira ikana aciari aria matete mwihoko na ciana ciao aria maranyua njohi ni matete mwihoko na miturire yao acio meguteithika atia acio no kumariria tukuthie na mbere kumariria riu twamariria tungimariria maremeri riu video niguo tungimatwara counseling niguo tungimatwara rehab no before tumatwarite rehab ri reke twambe twaririe ciana citu reke tunyitane ithuothe atongoria counselors andu makanitha nginya ne inywe media mone itemi ria kunyita mugakoragwo na kipindi kirario boro wa drugs na kirario boro wa njovi kitari tugwetete muthenya wa umuthi riu mwikage ate mutwitage tigwetaga o andu maguteta vindi ciothe mukorwo na program mukugaga o muthenya ta Tuesday uguo kana mugacetie korwo a program a running program ati iyo korwo ni contribution yanyu tondu ni mukoragwo muno voti wa gukorwo mukiariria the whole country niketha ciana ikamenyaga kunywa njovi ni uru na kunywa njovi nginya gananie niguo uru makiria kunywa drugs ona ni uru na nginya thomi niona ndengiuge twike subject toria tugaga kirira teneri no tuthomithagio uru wa drugs na uru wa gwikate na uru wa kunywa njovi tondu kindu kiria Ngai aveire mundu kia bata muno na kia mbere ni gukura na wega na uru na kindu kiothe kira interfere na brain yaku ta njovi tigitikiriku na Bible-ini ni twagirirwo tuthomithie ciana citu na tuthomithie andu Mheshimiwa Bare no tihindi yambiriria na kuri na honge tanakanda kuri na micemanio mingi ikagwo ya kugeria kwaririria kwetha kihumo kia thina uyu na uria aria me thina-ini ucio mangikorwo magikurwo kuma thina-ini ucio hihi hena undu twagirirwo gwika na ugaruruku riu angikorwo maundu maria mothe tutwire twikaga matironeka ta maragia na maciaro andu no marakua micii no irora ni ugaruruku ri kungi twagirirwo gukorwo tukireha gugucokio varia ngukwirite tondu gutivindi administration magiruta wira matena support igoti all of us kana ithuothe no nginya tunyitanire na tukorwo tuorotete objective imwe ya kunina njovi na tukorwo tu committed to that objective no ri kungikorwo nie ni ndirenda nie ndi administration ni ndiruga ni gwika o ni ketha nine njovi na rio igoti ri kuga ni tutikunina njovi gutivindi uboro ucio kathira gutivindi uboro ucio gakorwo wa kuithanira tutanginyitana ithuothe nikio ngugaga atiriri tuthondeke agency drug elimination agency ya kudiro purely na drugs na njovi citenjitikirie niketha makoro mena powers cia ku arrest
andũ arĩa mararuga njovi kana andũ arĩa marendia peddlers, andũ arĩa marendia drugs nĩ makorwo mena vinya wa prosecute video anga no gũtũgateithĩka na nĩkĩo wonaga US maũndũ maya tũnamo ti mĩingĩ ta gũkũ gwitũ atĩ njovi ngananie tondũ makoragwo na drug elimination agency tũngĩkorwo na kĩndũ ta kĩu kikosi tondũ tũkoragwo na anti-corruption authority although anti-corruption authority itu ĩtĩna vinya wa prosecute itu rĩu agency ĩno ya eliminate drugs na njovisi ĩkorwo ĩna vinya nginya wa prosecute na madirage strictly with drugs and drug related cases only that to specialize tugeni ũguo. Mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas umwe waria makoretwo makigeria muno bara-inĩ ĩno aretire endia a njohi ici thumu na ndawa cia kulevya oragani ndiye kana hihi nĩ ũretĩkanĩria nake? Nĩ ndĩretĩkania nake 100% tondũ ta rĩu mũndũ ũrĩa ararugĩte njovi ta ĩno rĩ ũngĩmwĩta ndũĩ kĩngĩ tiga mũragani nĩ ngũrani ĩrĩkũ ĩvo ya kũnyua njovi ĩno ĩroraga andũ na kũnyua ndawa ya kũvũra ria ngũrani nĩ ĩrĩkũ? Vatena ngũrani. This is a murderer. These are murderers. Tarĩria aikari a kũrĩa mwena wa Mwea makiria arĩa maragerera ruo rwa ngoro ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrwo nĩ ciana ciao nĩ kũrwo nĩ andũ ao hihi kwĩna mwĩhoko? Kwĩna mwĩhoko matigate mwĩhoko reke tũikare tũkĩaranagĩria na reke tũtige kũnyua njovi ici ngananie na o ũrĩa ngugĩte njovi ti ũcũrũ to nginya tũnyue njovi reke tũtige kũnyua njovi and especially njovi ici ngananie okorwo no nginya ũnyue njovi president wetagwo Mwai wa Kibaki the third president augire njovi enyuagwo baada ya kazi sio badala ya kazi andũ nĩ meve shughuli andũ nĩ mathiĩ mawĩra-inĩ na nginya gũkũ kũrathondekerwo njovi rĩ no kũthondekerwo kĩndũ kĩngĩ no kũthondekerwo mũtu wa ngima no kũthondekerwo mũtu wa ũcũrũ no kũrugwo ũcũrũ mũndũ no eke biacara ingĩ na vandũ va njovi mũndũ no anyue ũcũrũ mũndũ no anyue iria mũndũ no anyue cai to nginya mũndũ anyue njovi ndĩrĩigua mũndũ akuĩte nĩ ũndũ wa kwaga kũnyua njovi. Mheshimiwa nĩ tũrona kaunti itiganĩte nĩ ciambĩrĩirie gũthondeka mawatho ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mbara ĩno ta kũrĩa kaunti ya Nyandarua nĩ kwahĩtũkirio mawatho ma kũrĩa njohi iria endagio na irabu mataũni marĩa njohi iria endagio kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tuonire nĩ hĩndĩ anyiti itemi marathiĩ na mbere kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ mawatho marĩa mangĩenda mekĩrĩrwo endia a njohi hihi makinya ta macio nĩ marateithĩrĩria? Gwitũ Kĩrĩnyaga tũtiambĩrĩirie no nĩ njũĩ mawatho marokuo na nĩ mararũmĩrĩrwo na nĩ njũĩ ona gwitũ no mekwambĩrĩria. Mawatho macio na tondũ turauga mawatho mekuo no nĩ kũrũmĩrĩrwo matararũmĩrĩrwo hihi ona hĩndĩ ya kaunti ciathondeka mawatho maya makaga gũkorwo no mawatho iratathi-inĩ? Rĩu no twĩrire andũ maitũ matige gũkoroka matige gũkorwo makĩveo mavaki atĩ rĩu ũyũ igoti-inĩ ũjaji na mũndũ aroka agakũgũra nĩketha ũmũrekererie kana prosecutor ũroka ũkaveo mbeca ũkarekereria mũndũ menya rĩrĩa ũreka ũguo nĩ kũragana ũroragana na ũrarekereria mũndũ wa kũragana athiĩ akoragane rĩngĩ kana akorage andũ mangĩ andũ nĩ makorwo mena ũigĩrĩrĩki na nĩo twĩtaga conscience ukamenyaga ugĩka ũũ nĩ kũragana ũroragana no ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo tiga gwĩka mwana wene. Na mheshimiwa tukirora thĩinĩ wa mũtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩgetha gũkũra mũndũ ũrĩa ũrikĩte mũtondo-inĩ wa njohi nĩ gũthiĩ kũrĩa rehab kũrĩa gwa kũgarũrĩra mĩtugo no kũndũ iria cikoragwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ cikoragwo na goro makĩria atĩ mũndũ ũyũ ũmenyerete kũnyua gacohi ga 10 kana kĩbaũ ona ndangĩhota gũkorwo akĩrĩha marĩhi marĩa makoragwo metagio kũu na thirikari nĩ yarĩtie ũhoro wa gũkorwo na rehab thĩinĩ wa kaunti itiganĩte hihi nĩ mũbango ũcio ũkinyĩte ha? Kĩrĩnyaga nĩ njũĩ tũtĩna rehab ya public na nĩ ndĩrauga mbere ya ciana citũ ikinyĩte cia kũthiĩ rehab reke tũcithare citenakinyia vandũ va gũtwarwo rehab na no kĩo ndĩrauga reke tũmathomithie reke tũmarĩrie
andu makanitha muku reke twaririe ciana citu reke twaririe andu aya marora media muku ni munjitire reke twaririe andu aya marora niketha matige kura tondu no tumathare matenathie kiria matenathie rehab professionals tondu ni njui tuna professional counselors ukai reke tunyitanire twaririe andu aya reke tumere Njovi matigane nayo reke na mwandu aria marendia Njovi reke watho rumiriro reke matige kwendia mathaa matema kwendia Njovi reke matige kwendia Njovi gananie na andu aria makebs rorai Njovi enforcement agencies muku ukai murore muone ni ndu cirenderio citizens na wira wa thirikari ni kugitira citizens na undu umwe magirirwo ni gwika na ni njui ndi thirikari-ini through the relevant enforcement agencies ni kugitira andu aria maranywa Njovi iyo reke turore tuone kiria kirenderio citizens ni Njovi njitikiriku ti Njovi ikunyuo na andu more meitho kana andu makue Mheshimiwa tariu hindi iria twarora bara ino ya Njohi maitho maitu monaga cifo monaga thigari monaga atongoria itemi ria muingi uria uwi haria Njohi ino irarugirwo uria uwi irabu iria Njohi ici njuru irenderio itemi ria oniririku local community ni magirirwo tondu uria ngugite Njovi ino itirendio ni ageni Njovi ino irendio ni andu tuturaga namo irendio ni our sisters irendio ni our brothers meaning andu aya ni tumoya andu aria marendia Njovi ino tuna wigiririki as local community ya kuthie ku report ku kiria go civil kana ku borithi kana ku DCC ati ku mundu araruga Njovi na ni arekira nyamu iria ndugugi ni arekira ndugugi ona no uthie no report na uge ndurenda gwika ati ndurenda ku mention ritwa riaku tondu andu no metigire hihi andu tondu andu no metigire na andu ma administration ni njui ni meigaga thiri tiga ni wataririe horo wigie guthie macukuru ni wataririe horo wigie kuguciriria andu ethi mathie cukuru cia kothi cia moko hihi ni tabarira iriku ingi uratwarithia na mbere kuria mwena wa Mwea cia gwikira andu ethi hinya na ciana na atumia oko ni tatumia na andu ethi tuna uesofad ni ngoretwo ngimave na ni makoretwo magitraini uria mangika biashara ciao ugu ni maratrainwo kungikorwo ni ta tugika campaign ni tugaite andu ma UDA ni tugaga kindu gietagwo pesa mfukoni tariu Mwea ni kurima tulimaga tukoragwo na kwa mucere na kungi twitaga rutumbi gutakoragwo na mucere na kuria ku under irrigation ni 23% kukungi 77% ikoragwo semi arid riu guku 77% ndiraria na andu metagwo Kenya breweries turandikanira contract farming makuragie muvia riu ni marakuria muvia Kenya breweries magoka makagura muvia ku na ndirugire muvia tondu muvia utiendaga mbura nyingi na ku semi arid ni ureka wega muno magoka makagura muvia magatigira murimi besa agakorwo na pesa mfukoni guku kungi nakuo ni kwa mucere ni turakuria ni tuthiete na mbere gukuria ni ndaririe na president agituve market ya mucere wa Mwea vakuve wothe uguragwo through MRGM kugo there's a ready market ya mucere before mucere o imported wa Kenya into Kenya ukoragwo wa Mwea wambite kugurwo ukagurwo ni thirikari nayo igacoka riu ikambiriria kuve government institutions na kigena giki kia uwezo muno giteithagiriria andu aria meyumbite ikundi hihi andu amwe ni maiyukitio horo cio wa kwiyumba ikundi na kuriona maundu megie andu mareyumba ikundi citari nginyaniru citari na muoroto o nigetha maheo mbeca icio hihi ni njira iriku murahuthira getha gutigirira mbeca iria ikundi ici ciaheo mari na maundu maratwarithia na mbere ma kumaguna ni matrainagwo na nitumavetaga mbere ya maveto besa mavetwo mavitukari makaveo besa na maveo besa magatrainwo uria mekuvuthira besa icio na mabiashara financial management nitumaretagira andu makumatraini mostly kuma Equity Bank Equity makoretwo mena uteithio munene muno KCB ma vegiria cikiria cikugwitu makamatraini financial management na nitwikaraga tukimaroraga tukona makinyetie their repayment ni marareva kana matarareva tukamambiriria na tuvesa tuni ta 50
tuona payment record yao tukathi tumongereire ugu tumongereire Kambeni ici ciĩkagwo cia kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Hihi nĩ njiganu ihinda-inĩ rĩrĩ? Nĩ tũrona kambeni njiganu cia kũhunjia ũru wa kwĩingĩria mĩtugo-inĩ ta ĩno? Aca ti njiganu, nĩ tũkwenda twĩke we should do more. Hihi na njĩra ta irĩkũ? Njugire itemi rĩrĩ nĩ rĩa kila mũtu. Ta rĩu nĩ ũnjĩtire haha na nĩ ndĩraria ũhoro wa ndawa ici ndũgũgi na nĩ ndĩraria ũhoro wa wa njovi ici ngananie. Na nĩ ũrona nĩ ndĩrathiĩ macukuru. Nĩ ũrona Deputy President's wife, the second lady, nĩ arathiĩ kũrĩa arathiĩ. Reke tũkorwo na andũ mangĩ maingĩ mareka ũguo tũreka. Andũ arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa thĩna ũyũ wa kũnyua njohi, rĩmwe nĩ metigagĩra kwĩyumĩria gwetha ũteithio tondũ nĩ mabandĩkirwo marĩtwa mũrebi, mũndũ tũhũ. Andũ arĩa mariganĩtie na andũ acio magĩrĩirwo kũmaiyũkia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmave stigma, mameiyũkie ta andũ nomo. No ndũĩ rĩu andũ arĩa manyuaga njovi ici ngananie na kũnyua drugs makoragwo andũ makandĩrĩrĩ, akoragwo andũ ma ngũĩ. Rĩu onamo nĩ monaga andũ ta maramamena, rĩu onamo makemena. Na nĩkĩo ũrona nĩ magaga nginya mwĩhoko, makaga kĩrĩgĩrĩro tondũ nĩ mareciria nĩ ũndũ wa ngũĩ ici makoragwo nacio, nĩ mareciria Gathoni nĩ amamenete kana nĩ mareciria Wambui nĩ amamenete. Rĩu ũkona rĩu matina mwĩhoko, nĩ mateire nginya kĩrĩgĩrĩro. Niĩ ndĩroria andũ makamatritaga wega, matekuona ta andũ moru, accept in the community, nĩketha magatũrania wega na magaikara makimaragĩria, makamenyaga no nginya tũikaranie ta ciana cia nyina ũmwe. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ aikari a kũrĩa Mwea arĩa mahutĩtio, arĩa marendia njohi icio, arĩa mareciria kwambĩrĩria gũcinyua? Arĩa mareciria kwambĩrĩria gũcinyua nĩ ngugĩte njovi ti ũcũrũ, to nginya ũnyue njovi, tigana na njovi. No korwo no nginya ũnyue, nyua njovi njĩtĩkĩrie nĩ watho, na ũnyue baada ya kazi, sio badala ya kazi. Na inyuĩ mũrendia njovi ici ngananie, there is a God in heaven, Ngai nĩ aramuona. Tigai gwĩka ũguo mũreka tondũ nĩ ciana mũroraga, nĩ andũ mũroraga na mũgakoragwo mũkĩmenya mũrĩ oragani. Tigai gwĩka ũguo mũreka. Na andũ ma Mwea nĩ ndĩrenda kũmwĩra pole, nĩ njũĩ nĩ mũthenya wa kĩeva, poleni sana. Mwathani arogĩtĩ-inĩ, nĩ tũgũikara tũkĩvoyaga, na nĩ njũĩ mũrĩ avoi Ngai, na nĩ njũĩ nĩ mwendanĩte. Thengio mũno Mheshimiwa nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũmwe na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ studio cia Inooro TV. Nĩ Mheshimiwa mĩrĩma ingĩ agĩkorwo agĩũka akĩaranĩria na ithuĩ igũrũ wĩgiĩ mbara ya njohi cia ibango, makĩria kũrĩa mwena wa Mwea kũrĩa andũ makĩria ya 10 makuĩte nĩ ũndũ wa njohi thumu. Tũkehoka mwĩroreri nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arĩa marĩ thĩinĩ wa mũtondo ũyũ wa njohi cia ibango, nĩgetha kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩkorwo ĩkĩgĩa na maciaro. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtũritũ na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari, niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, ngakwendithĩria ũtukũ mwega.